Thirikari kuga king'oki gia coronavirus kire iguru gukira tene na kuria andu mehuge. Muingi ni utiganeirie kurumirira mitaratara na mawatho mari magathikitwo ma kuhurana na gutherema gwa COVID-19. Aroka guthukia andu aitu ciongo nigetha thondeke njama yake ta mungiki. Munini wa kiama kia Jubilee David Murathe gukuruhania William Ruto na njama ya kuriukia gikundi kia mungiki. Amanyita ndo no kunanga maunangaga security acio ni makona uru muingi mutwora mutumia no anyitwo kia hinyi macoke mamurekie. Na family imwe mwena wa Mithi Muragwa kuhoya kihoto kia mwana wao gikinyanirio thutha wao gutharikirwo ni andu marekwirwo ni arangeri a kambuni ya Del Monte. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie itikira gutwarana na ithuĩ nginya riria turikira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro hwaini uyu gaikunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na mwena uria ungi ndikire wika twina Wangui wa Mwangi uria uratutaurira na njira ya ciko. Tukiambiriria na riboti itu ya mbere ni ati Bururi wa Kenya uria ikereka-ini ria keri ria murimu wa COVID-19 thutha waguo kuhota kung'ethanira na murimu uyu ikereka-ini ria mbere kuria ministry ya ugima wa mwiri yugite county iri na uhoti wa kung'ethanira na murimu uyu ikereka-ini riri ona gutuika makiria ma county 5 ni ihingite bunge ciacio thutha wa MCAs na aruti a wira a bunge icio kuonekana na murimu uyu wa COVID-19. Riboti no tuhaririirio ni mwandiki witu Wanjiru wa Foro. Ugwatania wa murimu wa COVID-19 mweri-ini uyu wa 10 ni wongererekete na gicunje kinene gukiringithanio na mweri-ini wa 9 kuria ugwatania uyu wari gicunje kia 4. Gikiro giki kia 4 kiri thi wa gikiro kia 5 hari 100 kiria kihitukitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thi yothe ni rwa WHO. Umuthi ugwatania uyu uri gicunje-ini gia 15 muthenya wa Jumatatu ugwatania uyu wari gicunje-ini kia 20.2. As you have noticed, the number of positive cases, hospitalized and fatalities have gone up. We are essentially in some sort of second wave of the virus infections in our country. Kuongerereka kwa namba ino ni gutumurite ciuria nyingi cia kana county ni cihaririirie kung'ethanira na murimu uyu ikereka-ini ria keri no kuringana na minister wa ugima wa mwiri county iri no hoti ucio. We are not overwhelmed, especially the counties, because following the meeting between the president and the governors during the 6th extraordinary summit, it was agreed that counties establish a 300-bed isolation facility. Umuthi arwaru 761 no monekanite na murimu uyu wa COVID-19 hari ithimi 830. Arwaru 14 magitorio ni murimu uyu na arwaru 1088 mari thibitari-ini itiganite guku bururi-ini. Namba ya arwaru ni thite na mbere na kuongerereka makiria muno mweri-ini uyu wa 10 kuria tugugutwara ikinya gwa ikinya kuma tariki 1 mweri-ini uyu wa 10 nginya muthenya wa ira uria namba ino ya arwaru ithiete na mbere. Kiumia-ini kia mbere kumia tariki 1 nginya gia tariki 7 arwaru 1378 nio mandikithirio, ikuo cia kiri ikuo 37 aria mahonire makiri arwaru 5751 na mwiroreri ino ni namba nene muno ukorwo ikiandikithio andu makihonete na ni undu wa gukirahirwo. Tugithie kiumia-ini gia keri arwaru aria makihonire kuma tariki 4 nginya gia tariki 14 mari arwaru 2638, ikuo cia kiri ikuo 49 aria makihonire mari andu 767 na ha tugakiona namba ya andu aria makihonire ni yagicokire thi. Tugithie kiumia-ini gia gatatu namba ya
ya arwaru mwiroreri ari koronora kiona namba ici irathie na mbere na kuongerereka na gikiro kinene na kiumia-ini kiu tariki kuma tariki 15 nginyagia tariki 21 arwaru 3,603 nio magikorirwo makiandikithio ihinda ria thiku 7 ikuo ciakire ikuo 61 aria mahonire mari arwaru 1,332 na hamwiro tugakiona namba ino ni yakiongerereka kumia kiumia-ini kiu na tugithie kiumia-ini gia gatatu tugithie kiumia-ini gia kana na ni kiumia-ini giki turi kiumia giki nikio bururi wa Kenya wandikithitie namba nene muno ario 5,707 na ino ni namba nene gukorwo kiandikithio ihinda-ini ria thiku 7 na cio ikuo ni ikuo 92 ihinda-ini ria thiku 7 aya ni andu ingi magikoretwo magikua na aria makihonete ni andu 2,498 na hihi tugithie muthenya uria bururi ukiandikithitie namba nene ya ikuo kana tukiambe tukirore ikuo ciothe arwaru othe na aria makihonete mweri uyu tu kwa twandikithitie arwaru 13,322 na cio ikuo ni ikuo 239 na aria makihonete ni andu 10,348 na tugithie kwi muthenya uria bururi wa Kenya ugikoretwo kiandikithia namba nene ya arwaru ni tariki 22 niguo bururi wa Kenya wandikithirie namba nene ya arwaru aria arwaru 1,068 na andu aya mathimitwo ithimi-ini 7,556 na tugithii muthenya uria andu bururi wa Kenya andu ingi magikorirwo magikua ni tariki 26 haria andu 18 magikorirwo magikua. Gutamba kwa murimu uyu nginyagia mbunge-ini cia kaunti gugatumura kiuria kia uhoti wacio kung'ethanira na ikereka riri ria keri kuria kwa ihinda riri kaunti 5 ni hingite mbunge cia kaunti icio iria ni hamwe na mbunge ya Mombatha, mbunge ya Uasin Gishu, mbunge ya Nandi, mbunge ya Bungoma na mbunge ya Kakamega. Kaunti-ini ya Kilifi muthenya wa ira ni ratangathire kunyihanyihia namba ya aruti a wira aria marirutagira wira wabici-ini thutha wa maabitha 6 wa thirikari iyo kunyitikana na homa ino ya COVID-19. Ngiribotera Kameme TV retora ni Wanjiru wa Foro. Thegio muno makiria Wanjiru wa Foro ni undu wa riboti yo tugithi na mbere na ciigi COVID-19 Akenya kwaga kurumirira mawatho na mitaratara iria gathikitwo ya kung'ethanira na murimu wa COVID-19 guku bururi-ini nikuo kurerikana gucungiririe bururi kugumirwo ni ikereka ria keri ria murimu uyu. Ministry ya ugima wa mwiri ikiuria Kenya kurumirira mawatho na mitaratara iyo. Mwandiki witu Muiruri wa Kang'ara ni ariugite miene itiganite kwenjera uma wa ndeto ino na agatuhaririria riboti ino. Riria murimu wa COVID-19 waingirire guku bururi-ini mweri-ini wa gatatu mwaka uyu Akenya maricemba kurumirira mitaratara yothe yagathikirwo itemi-ini ria kuhotomia gutherema kwa murimu uyu indi mieri 7 thutha-ini rwimbo ruru ruronekana gukuywo weru. Na uria matuko maratiroka noguo namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 irathie na mbere na kwambatira na gikiro gia kuguoyohia kuria minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe eyumiritie na kweheria nganja o ciothe cia bururi kugumirwo ni ikereka ria keri ria murimu uyu. When we treat this disease normally, I need not finish that. It will treat us very abnormally. Kuringana na minista Kagwe, itacokia ria Kenya gutirika mitaratara ya kuhurana na murimu wa COVID-19 ni undu uratuma bururi uthie na mbere na gukurirwo maitho ni ugwati munene kuria oriti ya Kenya mehuge. I think it is therefore advisable for you to wear your mask, for you to keep your distance, for you to avoid places where you know that you can get the virus. Uthuthuria witu miene itiganite wambiriirie thitĩnji-inĩ ya railways kuria tukoririe athii matirethamba moko mbere ya maingirite ngari-inĩ na twatuiria wega aingi ao matiekuire sanitizer ene ngari cia ukui wa muingi makanga hamwe na matereba
makionekana kurituhirwo ni murigo wa mitaratara iyo. Horo cio na gwituhinyiriria tondu riu niguo ngari irakuua andu anana na train iraikuua andu othe na ndege bado cirakuua andu othe. Sanitizer tutingihota kugurira customer tondu na mbia iria mari hari itiganite gukorwo mundu akigura sanitizer. Hiyo kuoga mkono unaweza oga, lakini labda ukikula, lakini huwezi oga mkono bila kukula. Twauma haha turathie imwe kwa imwe nginyagia mwena wa Isili guku Nairobi, na mbica iria turakora ni ya aikari matehumbite mask ni mariganĩirwo gwĩthamba moko rĩrĩa maraingĩra nduka-inĩ nene hamwe na mikawa ona kuraihanĩrĩria ni rugano. Mimi siongopi juu kwa sababu sijaiona mtu na siwezi elezewa mtu mwenye ashaikuwa na corona. Kwa hivyo sisi ndio unaona sisi hatuvalii mask na wengi social distance hakuna. Sisi tu tuko hivyo na hatuongopi. Akenya maronekana gukobia mbica njũru ya ateti arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwagarara mawatho na mitaratara ya kuhitana na mũrimũ wa COVID-19, ona gũtuĩka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩtie Akenya kwaga kwĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ĩkũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Kama wao wakubwa wetu wenyewe walinzi wenye wako mbele yetu hawatuoneshi hiyo mfano, sisi tunafaa kufanya nini? Sasa wakienda kanisani wako pamoja, wanashikana, wanakumbatiana, na sisi mbona tunang'ang'aniwa tuvae mask? Oho ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte kũrĩ na ũhotekeku wa thirikari kũgathĩka werũ mĩtaratara ĩmwe ĩrĩga kũregerio angĩkorwo Akenya megũthiĩ na mbere na kuonania wagi wa kĩharĩro. That we might have to require our people to make. Following the meeting with the governors tomorrow and the summit, and the governor summit with the president on Wednesday next week, we will be able to give direction to the country. Angĩkorwo Akenya megũthiĩ na mbere na kunĩra ritho mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, hatirĩ nganja mĩtũrĩre ya andũ aingĩ gũthiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩrio ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Isili gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ wa Kang'ara. Egio muno makiria Muiruri wa Kang'ara ni undu wa riboti iyo, na ni wega guthingata mitaratara yothe na mawatho ma COVID-19 niguo ithuothe tukorwo tukigita kumana na murimu uyu. Na ngithoma ndumiriri ciaku iria tutumiire kwitukira Facebook, ndirona Sam Kusho rauga kuma Naikuru uko chonjo kabisa, ndina mbere na gutwandikira ndumiriri yaku na urairorera ceceni ino ya Kameme TV wiko. Jeff Muna Promise uratwirira ya kuma Soweto, aya kuri Mwaskanya tandu twirite wiko. Sam Kush thengio muno makiria, ona ningi kwi mundu uitagwo Karen Nugari wa Muchai, thengio muno ni gukorwo kirorera Kameme TV wi mwena wa Kabete. Tugwikiria oro hanini, ndugathie kuraihu, ririkana gutwikiria ndumiriri ciaku kwitukira Facebook, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Enyewe nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Okay. Alafu sasa ikabaki usingizi kupotea. Okay. Yaani kile nikilala nakaa. Sina najisikia furaha tu ya kwenye roho yangu. Nimecheza muda mrefu sana, nikakata tamaa, nikawacha. Alafu nikaingia morali tena, wenzangu wanapata nikacheza. Mwaka jana nikapata 4,300. Sikantia moyo zaidi. Nikarudi tena vizuri. Juzi ndio kashtukia Mungu amenikumbuka kweli. Naitwa Omari Kiponda Ganzori. Natoka Kwale, Msambweni, Vingujini. Mimi nafanya kazi na Malindi Water and Sewerage Company. Na hapo nyumbani na kabiashara kaduka kadogo. Ilikuwa saa 4 kasorobo, akaniambia usikate simu, baki nayo tu hivyo. Usikate. Lakini kwa vile ambavyo ilikuwa sina imani, sikukata, lakini sina imani kwa atapigwa tena. 50,000 nitaongeza kwa biashara yangu kwa sababu mlango niko nao tayari naendelea. Nikaongeleza tu kutopa hapo kidogo. Alafu hii pikipiki nitaifanyisha biashara bodaboda tu. Ndio nasema loto ni kweli, loto si mchezo, loto ni loto kweli.
wacheze na mimi bado nacheza. Hata leo nimecheza mara 2 tayari. Mimi ni member wa Equity Bank since 2008. Tulianzisha kikundi, tukaregister kikundi, ina guarantee each other. So from there Equity imekuwa na imani kufuatana na kikundi. So Gathoni na services hizi nilinunulia gari big, nikaiweka kwa Uber. Covid ikaingia, nikaenda Equity wakanipatia relief ya miezi 3. Ile pesa nilikuwa nilipe loan, nikaweza kuweka nayo biashara ya bakery. Hizo magari ndio nilianza kutumia. Hii profit ninapata kutoka kwa bakery ndio nimeanza kusimamia, kulipa hata loan kidogo kidogo. Niko na watoto 2 na wanasoma. Sasa hizi niko na wafanyakazi 12. Sales niko na watu 8. Kutokana na Equity, unaona watu pia wanategemea Equity through mimi. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meingi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara. Estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Nitwarikia kuoya nditi tugacokereria ringi thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko witu wa mohoro. Tugithina mbere gicabania gitaro-ini giki makiria ya mbeu njithi icungireirie murathe kumukuruhania na njama ya kuriukia gikundi gikirira